Ria governor wa kaunti ino Wavinya Ndeti ni arugoretie mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ kaunti-inĩ ĩno na muoroto wa kwarahũra iheo cia mathako. Mbĩtĩka ici irarugũrĩirio kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa mũthingi wa Liuni sub-county-inĩ ya Kalama. Timu 360 kuma Machakos nĩcio ikũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici iria irĩthakĩirwo wodi 40 iria irĩ kaunti-inĩ ĩno. Timu hotani ĩkainũkia kĩmanjĩka kĩa milioni ĩmwe na ngucanio igũthakwo kahinda-inĩ ka mĩeri ĩtatũ. This initiative is part of chakula mezani, pesa mfukoni, social economy transformative agenda. We shall continue supporting teams at the grassroots level with sports kits and equipment. I think this is the first of the kind hatujawahi kuwa na tournament kama hii. Na kwa hivyo tunakuambia thank you so much. This is the first of the kind in Machakos. We have never had this. We have never had someone to support football, sports, the way you are doing. And you are a good minister. Thank you so much, Waziri, Katibu, and the entire team.